Mũhoina wa mũthĩ ngĩkũmenyithia nĩ tũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Gĩcũgũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa MCAs thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ thĩinĩ wa wodi ya Baragwe, na ũrĩa ti ũngĩ etagwo David Mathenge. Akorwo agĩtwĩra merĩ matatũ megiĩ ũtongoria wake, na mũno makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ, agĩtũmenyithia ũrĩa akoretwo akĩhota gũkorwo akĩnyitĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kwa makĩria wa mĩaka 10 na gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩtongoria gĩcigo gĩkĩ maũndũ megiĩ ũteti na ũthii wa na mbere wa wodi ĩno ya Baragwe. Mheshimiwa, karibu sana gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ wega. Gũkũ wodi ya Baragwe rĩ, maũndũ maikaire atĩa? Nĩ mĩaka werekeire kũnina 10 ta MCA wa gũkũ? Kwaria ma Baragwe nĩ andũ mbete gĩtĩo mũno, tondũ nĩ mathurire mwaka wa 2013, kwarĩ mweri 4 March, na makĩndurire nyumĩte cukuru University of Nairobi direct, makĩmbe kĩbarũa na ngĩmarutĩra wĩra wega mĩaka 5, na ndamarutĩra wĩra wega nĩ ndirikanaga atĩ nginya toka nominations ya Jubilee gũtĩ mũndũ etĩkĩrwo kũrũgama wondi ĩno ya Baragwe, ndabere gĩtĩ through direct nomination, tondũ ndiarĩ na mũndũ arani oppose. Nĩkĩ ũrona gĩtũmĩte gũkorwo andũ a gũkũ Baragwe makorwo magĩkwĩhokera ũtongoria wao? Na ũrĩa ndĩngiuga nĩ atĩ wakwa nĩ ta kũrĩa ndaciarĩrwo Kĩanyaga, kĩoguo nĩ manyonie kuma ndĩ kamũndũ kanini, na ndaciarĩrwo Kĩanyaga nĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Kĩanjirũ na aciari makwa, kũrĩa my dad akorirwo agĩpass, na agĩpass nĩ ũkĩmenyaga ngucanio iria cikoragwo cia kĩmĩciĩ, kũrĩa mathĩ aumĩte ta rĩu mwena wa Naikuru, mwena bandũ betagwo Ranet, aciari acio magoka magakuoya magagũcokia kwanyu Naikuru na challenges nyingĩ mũno. Na ũngĩnjĩtĩkĩria mũtongoria atĩ wakwa nĩ mwena wa Naikuru kũrĩa mathĩ athire, gũtiarĩ mawĩra arutaga, gũtiarĩ nginya kĩekaga, na twathire akĩona kabarũa karĩa arĩ arute na kũu kũringana na masista make ũrĩa mekaga nĩ kwenda kĩndũ gĩtagwo cang'aa, na nĩ wakĩmenya cang'aa mũkĩendia gatĩgo kaũndũ kabũthũ, tondũ DC e bau, cibũ e bau, nĩ mũnyitĩrwo nĩ thigari, maũndũ ngũrani, nginya mũkaga nginya school fees. Na nĩndirikanaga ndarĩkia class 8, tondũ na mathĩ akĩrara thĩinĩ nĩ ndagĩtigagwo ngĩruga na andũ, nĩ ndagire nginya school fees ya gũthiĩ form 1, na ndaikara Naikuru nĩ ndirikanaga mathĩ arĩ mwethu ngiri ta 35 makũnyingĩria secondary ndetĩtwo Jomo Kenyatta High Nakuru, no mbeca citiarĩ cigane. Tũkĩgeria barĩa betagwo Ranet High School, mbeca cikĩaga kwĩgana. Ndondeire mathĩ ngiri 35 ndũmbe nĩongebange na maica makwa. Bau nĩbo ndonataga mũtũrĩre wakwa wakinya mũico, no ndagũra mũcikiri ndambĩrĩria kwenderia andũ nyeki kũu cia ng'ombe, na nĩ wakĩmenya Naikuru gũtirĩ mĩgũnda twakĩrĩ nayo, kĩoguo nyeki ndathiaga mũgathi mũkaingĩra rũgiri-inĩ, ndikuga nĩ wĩici, no nĩ kũrĩa kwa Jeshi 3K kana 81 Barracks, mũkaingĩra kũu mũgacomoka na nyeki na makũnia ũgathiĩ ũkenderia andũ. Ndakĩrutire kabarũa kau mũthenya ũmwe tũkĩnyitwo, tũgĩtandĩkwo wega biũ nĩ Jeshi kũu. Hihi nĩkĩ gĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria gũkorwo ũkiuga nĩ ndĩrenda kũingĩra ũtongoria-inĩ kana nyenda gũtungatĩra mũingĩ wa Baragwe? Nĩ ũrĩa ndĩngiuga nĩ atĩ nĩ kũgĩa na wendo kana kuonua wendo nĩ andũ maku, ũkona andũ aya matirĩ magũtiganĩrio na mũthenya ona ũmwe, na ũkarigwo andũ aya ũngĩmacokeria ngatho na andũ tiga o kaũndũ kanini ona ndĩngĩmwĩkĩra. Ndĩronaga mũgĩteceka nĩ ũndũ wa bursary, tondũ nĩ ndagereire gũ apply bursary bingo mũndũ ũrĩa MP wakwa nĩ Martha Karua, no ndagereire gũ apply bursary machairman bara makandwara Gĩthweri ũguo ngaga. Ngĩona aya atongoria mũthenya ũmwe ndĩraboya Ngai wakwa ngatuĩka ona niĩ MP wa Gĩcũgũ, na nĩguo okorwo nĩ gũ-serve andũ makwa ma Gĩcũgũ, ona niĩ ngama-serve ndĩna wendi, na nginya mateso acio mathiagĩra magũthiaga obici thaa 11 kĩroko, ũkathiĩ ũketera mũtongoria akaga gũka, mũthenya ũmwe atĩ ngonaga atĩ nĩ ndĩrahota gũthiĩ obici na ngahudumia andũ. Ciaca cia gũkũ bũrũri-inĩ na mũno Kenya yothe handũ ya rũmarĩ, kaingĩ na kaingĩ ikoragwo ikĩ-involve kũhũthĩra mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreka campaign, wathurwo, wahotire atĩa gũkorwo ũkĩiguithia mũingĩ wa Baragwe gũkorwo ũgĩgũthura ta MCA wao? Niĩ no njugire akorwo kwĩ mũndũ athurirwo Kenya ĩno atekanyamũ nĩ Mathenge, na ũrĩa ndĩngiuga niĩ nĩ ndakũbe story yakwa nĩ atĩ no njugire nĩ kũringana na relationship yaku na Wanjikũ. Kwĩ atongoria maingĩ mokaga maumĩte Nairobi kana kuma kũrĩa umĩte ũkuga gĩkĩ gĩtĩ no ngoya, no mũndũ ũcio no gũkorwo na ndoĩkaine kwao, gũtĩ kaũndũ wanekĩra andũ makwanyu, tondũ na bingo ndĩte mũrũgamĩrĩri wa university nĩ ndirikana nĩ twarĩ twambĩrĩrie gĩkundi kĩa imwana nini cia kwetha talents, atĩ wa identify mũndũ ũyũ nĩ mũini, aya nĩ moĩ gũthaka mũbira, ndũthiĩ Nairobi ũmethere kĩrabu mangĩthiĩ kũgeria gwĩkwo test moneke kana no mathake mũbira. Okorwo nĩ mũini ndũgerie kũmũtwara studio na ũtena kanyamũ. Hihi by 2022 rĩ, cioneki ihana atĩa? Ũkenda gũcoka gĩturwa-inĩ gĩkĩ kana cioneki ihana atĩa? Andũ ma Baragwe nĩnjũĩ matirĩ maranoga na Mathenge, na nĩnjũĩ kaũndũ kangĩ njũĩ nĩ atĩ
nĩ ndiaga gũcera Karumande ngathi Njũkĩne ngathi Ngariama na nginya ngathi Kabari. Na andũ a Gĩcũgũ nĩ andũ mambete gĩtĩo, andũ a Kĩrĩnyaga nĩ andũ mambete gĩtĩo na nĩ ndĩmabete gĩtĩo. No ndĩruga 2022 Ngai e mbere tũrarũgama na Wanjikũ wa Gĩcũgũ, Wanjikũ wa Baragwe na Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga.